Gĩcanjama kĩa mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa kanitha wa ACK wĩti Mauthaya rĩgĩtharario thutha wa maabitha borithi gũikia tear gas nĩ rĩthiĩte na mbere na kũng'ethanĩrwo nĩ ikundi itiganĩte. Ũmũthĩ kanja ya makanitha ya NCCK na gĩkundi kĩa mawakiri age mawatho makĩheana mĩkana kũrĩ thirikari. Down with impunity, down. NCCK yugĩte kanitha nĩ wagĩirwo kene mahinda mekũhinga kenda na mwerekera ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri ona wĩtĩkio wa Kristiano. Rĩu NCCK irenda minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja macũnge mũhera kũrĩ kanitha ona Kristiano othe. Kama kanisa tunalaani kitu kimetokea katika kanisa la ACK na tuko tayari kukubaliana na yaliyofanyika, na tuko tukikataa tukisema hatutaki, kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa msikiti. Kũrĩ maabitha borithi arĩa maroneka gĩcanjama-inĩ gĩkĩ, kanjũ ĩno ĩrenda matambũrwo mahingũrĩrwo thitango na mbere ya mothe matigithio wĩra. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ Bishop wa Diocese ya Mount Kenya West Gerard Mũrĩithi. Tũrahoya mũno thirikari ĩtuĩrie na ĩtwĩre nĩ acio marokĩte kũgiria Kristiano aitũ mathome, na mao matige kũmarutĩra kanitha-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na wĩna iharo. Arũme mangĩthiĩ makonanĩre na kũu no matige gũkaga kũgiria Kristiano mathome. Nĩ gĩcanjama kĩgucĩirie mawoni kuma kũrĩ gĩkundi kĩa mawakiri a kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya rungu rwa iburi rĩage mawatho makĩheana mũkana wa kwambĩka thitango ciao kĩũmbe kũngĩkinya wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ndĩkũharĩria thitango thĩinĩ wa thikũ 21. Wakiri wa Mbogo wa Njohi nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Turenda kũmera maũndũ macio mũreka mũmenye mũrameka in your individual capacities, na tukũfaira petition against individual officers. Tutikumu generalize. When you in court, your voice and your vigilance are your strongest weapons against impunity. Speak out, record what you witness. Use your mobile phones responsibly to document violations. Mwena-inĩ wao wakiri Paul Kĩrago Thũta na Ndegwa Njirũ arĩa nĩ amemba a kĩama gĩkĩ maugĩte nĩ meharĩirie gũthagathaga aira harĩa maracemanirie na ngahĩha ici kanitha-inĩ kũhanda cira ũrĩa ũgũkuruhania maabitha kĩũmbe arĩa maranyitire itemi kũngĩkinya honge cia ũgitĩri itikũigĩrĩrĩka. Ithuĩ nĩ twambia mũndũ ũgwĩtwa Director of Public Prosecution thuku 21 akorwe ainvestigatete na akorwe athiĩte akathitanga andũ arĩa marari responsible ya maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira kũndũ gwĩtagwo Uthaya. Wona aga gwĩka ũguo nĩ ekũmenya watho ũrengaga na mbere no karenga na thutha. Ithuĩ nĩ tũkuoya watho na twĩke na tũũbũthĩre ũtũtethererie kũgitĩra andũ aitũ. Twĩngira odi na nĩ tũrageria mũno correct evidence, nĩ tũtũmĩirwo mbica, nĩ tũtũmĩirwo maũndũ maingĩ na nĩ tũkuoya makinya marĩa twagĩrĩirwo kuoya. Mothe kenda wa 10 President William Ruto nĩ oretio ahoreria ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuona ngahĩha cianathinĩkania bũrũri nduma-inĩ. Na tear gas ĩrĩa ĩraumire kanitha thĩinĩ ndĩnauma nja tondũ mĩrango ĩrarĩ mĩhinge, gũtirĩ gĩcicio kĩũrage thĩinĩ wa kanitha ũcio. Tear gas ĩyo ĩrarekereirio kuma kanitha thĩinĩ tondũ ici nĩ thigari kĩrigathi kũratũma nĩ arathiũrũrũka na andũ mena mĩcinga na andũ mena tear gas. Ũcio nĩ mũhuhu na kũu nĩ gũkua andũ aitũ wana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirahũrwo na tear gas na atumia aitũ makahũrwo na tear gas, ngari nginya cigacinwo parking-inĩ ya kanitha, cigacoka ikahũrwo icicio ciothe afu kerwo nĩ stage managing. Na ũhoro ũcio wothe kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tutikwenda kũingĩra ũhoro wa siasa, no reke andũ a opposition makorwo na chance ya gwĩka siasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.